definer na andu acio akwa ngoma ni mahotaga kumenya mundu wa Ngai. Definer ni mahotaga kumenya kiheo kirio hetwo ni Ngai. Definer ni mahotaga kumenya power ya wena kuri Ngai. Na nikio moka ku defile kigongona kiria githini waku nigetha wira uria Ngai akuheire ndukanaruta wira. Ngoma no akudivert na akuheithia green card ume Kenya uthie America o akuherie Kenya ndukanatungata. Wakinya kuria uikare ku ukare muginya ni guka akuhuthire ku utarukange uthire ta he mwana kindakwiraga ukoragwo kundu na ku America aigitwo ni mundu muka. Mwanake ucio ndaragia nginya na nyina ndaragia na andu ao athukumagira muiritu uyu ni orihaga mugeji ngari ni orihagira muiritu uyu no mwanake ucio ndari ona kindu ona na twina kairitu kana ndakwiraga mararagia nyama na guku kwao. Nanyita ukaheo nyama iyo ikarario rucini iraragio kigaine rucini ukaheo kanyama kau ukarugirwo ka mince meat kanyama kega kumanya na ndagika iyo gari kuhuragira thimu my dear uko wapi mena mukahaha mukaga muria no ucio uragwita my dear kamera siri tiga uri moyo refie na ku no gwino nanyita tondu kigongona kiria kia kinyamu giki nikio kiraria amwita nginya ndogo ini weta mukaguo nogo nyina wa ciana ciaku saitani ngoma niki we nduri hakiri tehera no ucio turaria nake tehera tawirore na wewe kairitu kunyaruka tawirore wewe na nuranunga teheria kai ukaruma mukagwe tondu kigongona kiria kiraririo kigaini nikio kiraruta wira thiini waku kigege apostoli aikorwo ni kigongona ari na ni kuri arume mambaga kuinamirira hau wagikorwo Jesu ni akinyire wagikorwo Jesu ni akinyire kuga Ngai wakwa wadiganeria nikiri kwathiete atia neguo riu kurotokani uru apostol ikuroto kiumbuka ni maroho macio riu nikimeka wewe maroho he kindu giratengerio he mundu uragutengeria maroho macio nimo makumbukagia magakuhe power ingi riu utangihota kuona kiroto-ini ukirua na maroho macio matorie we mutorie ni twamugeithia muriega arata aitu twamugeithia tondu ndiri ndi haha ndina apostle Ndura wa Aingi the one and only karigi utaragikenera undu ucio radio our apostle Ndura wa Aingi and one and only yes dena mulawi ni muradirikana mulawi mulawi horo ndi mwega muno sorry ni gucererwo nyima kundu gugwitwo moro ni urajire turathi moro kundu turathi ku ni njui no nginya uthie ku tondu ku ni kwangihuraga mbirori ndakamutito karia mwathiaga takwatia karia mwathiaga gutua matunda twathia mau ithu mau iko mwathiaga gutua matunda maria makiria mejori na nathi ndekorire kijamaa kiria getagwo kinyanji yakorire ndira imagine uguo niguo ngihiana igire na materu alafu ramenya ungikara gicagi umiraga materu mangi mahiana mastiri waya gocoko kagaca magego nginya ngothi yenyewe ukune mundu ucio ni mugacu gocoko koma alafu no ni ndu akiraiko ukoraga ha kiande ni kia brown kigoti kiria kiraga ni kia brown tondu ndugwegeragira merutaga uguo ukite na mwena he undu jigaga kamunuo otherwise ni ndiro kuo wega ndukijitekirie ndeke mwenye abendie migunda yes thank you ndina migunda mwena wa matu handu tureta Kithioko phase 2 Kithioko town view phase 2 na ndiramita town view tondu wi mugunda-ini ni urona town ya Kithioko harieri na ndirakurire Kithioko is a very big town na Kithioko igatagati ka matu na Mwingi ni town nene muno Mwingi ni town nene gwithika actually kuringana uria ndamionire aria moithika riu Mwingi ni nene gwithika matu nayo no town nene
uguo we hau Kithioko we handu hega muno na hau ningikwiraga hena bara iria tumitaga the Greater Northern Corridor bara iria connectaga Garissa Road na Mombasa Road na no thiete nginya Isiolo no igutware nginya riu kundu kuingi muno by the way riu broti ici ci handu hega muno na kundu kuu ni gukuru ndiramwiraga atiriri aikorwo hihi we no wende gwakaga mucii gaku hau ucoke wiyaga biacara hau Mwingi kana hau Matu kana hau Kithioko handu haha ni hega muno na hau he mukawa Three Star Hotel ni kundu gukurite muno kuu ona ni ndroire kagima kuu riu ri broti ici turakwendera ciringi 140 na ni cia 50 by 100 for cash buyers oho ni wiragwo atiriri ugikorwo ndwina cash no rihe na installment plate iroka 160 ukaigirira 50 balance ukariha na mieri 6 na wagika uguo ri thutha wa mweri umwe ukaheo taito yaku hura namba eno 0715999909 na wakihura namba iyo ni mukwaria na kamori na kigire na handu haku. Thank you so much Apostle. Yes, no moro ndauma moro na ndaro ngugeithie muno. Okay, na we mashabiki moro nina mashabiki maingĩ niguo maja kau no kana gaitu kana hajoro au menyeru ku twathie campaign ingeka riu ona ndirenda rori ya road show uguo guthi na bara guthi na maguru ku aje twetereirwo uguo Moro Stadium twetereirwo gwetererwo Ahunjia othe niguo kiumia giki turathi ni tugathi tukamakoro na breakfast ya Ahunjia othe Ahunjia 650 okay tugeka breakfast tondu ni ndiramerire kaundu kara mahutirie muno niguo ndiramerire atiriri tondu yo ora mahengecire tondu kwi hingo ndamete takahinda we tucemanie twarie makire na ikwe no thi uikare na mundu wa mungike atu megugukua atia ndiramenya andu acio uria mekite maundu moru riu turakiaria turi miario-ini riu turakikinya handu ha kurania hard questions. Okay, ndiamuria atiriri hingo ya bara ri we mwe mapasta ri ni muraririkana ni mwacokanirire niguo mukiuga mugitire indo cianyu na mugitire ruriri tutingihe hitikeri niguo na mukiuga anake aitu no nginya tumateithie na mukihotha king'ori tuteithie anake aitu tumarugire marugagira au anake acio niguo riu we nao ri no arutire igongona niyo riu ni to ni marutire kiu warutire ni igongona niguo na marutire maria thinjiri ngai makinengera njamba ici nigetha cirute wira uguo we nao ri hari tofauti aca mumenaga andu acio niki ningi no ciana ciatu ni ciana cianyu reke tucihoere tucigarure ciume kuuma ri tondu nigetha macenjie tondu ona andu aria metagwo Amidiani manyahuraga ciana cia Israeli no ngithoma ibuku ria Tiriri bururi 6 yugaga atia nacio ciana cia Israeli cigeka maundu mari magigi maitho-ini ma Ngai nake Ngai akimaneana moko-ini ma Amidiani Ngai egekatia akimaneana moko-ini make wamaneanire no wamaneanire moko-ini ma Amidiani uguo Amidiani ri ni ndungata cia Ngai cia gutuma andu aya macokera-ini uguo kaundu kahianikaga muturire-ini waku niguo na kaundu kau atiko gekoru maitho-ini ma Ngai ni koru maitho-ini maku ni garakenia Ngai gathina kau uragerera ni garakenia Ngai kinyaririko kiu urathira through ni girakenia Ngai tondu kinyaririko kiu ni Kimidiani ni undu wa wihia okay ni Ngai utumite Amidiani ri ni ibuku ria gutire atire hikura ibuku ria Tiriri bururi Tiriri bururi ni namba cia maguru-ini kana ni namba ciroragwo namba cia maguru jiwe Tiriri bururi ri ni otwitaga Judges ibuku ria Judges ikoragwo ku niyo hau uguthi riu Tiriri bururi uthome namba 6 chapter 6 verse 1
muthe nä tå gå thoma New Testament kå rä andå moga tå tithomaga New Testament thoma verse 1 thoma verse 1 ningĩ ciana cia Isiraeli igĩgĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7 years ũguo Ngai nĩ wa kũrekereria kĩmũrimũ na auga nĩ mĩaka mũgwanja amarekereirie mĩaka mũgwanja ũguo ona ũngĩhoerwo nĩ ndungata ĩrĩkũ mĩaka ĩrĩa mũgwanja ĩtakinyĩte there is no change ala Ngai nĩ gũkũigua na andĩke nĩ ndamwerekera no judgment ĩrauga nĩ mĩaka mũgwanja atomboe kĩbungo ona ũngĩhinga mwaka ona ũngĩthiĩ Ngai nĩ gũgũ sustain ndũgũkua na rĩu hĩndĩ ĩno arakũrekereria nĩ kũmũhĩtĩrio mũhĩtĩirie kana nĩ maũndũ wathoma kĩ maũndũ me magigi marakaragia Ngai ta marĩkũ na nĩmo mekire maũndũ me magigi nĩ marĩkũ maũndũ me magigi nĩ kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũgathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa ngoma na rĩu we ndũĩ kana waingĩrire kĩgongona-inĩ kĩa ngoma ũngĩkorwo atĩ ũtoĩ ndokire gwaku ũkĩhoera ndigana kũmenya kana we ũthiaga kwa Makenzi Nganyita Makenzi karuwe munene wa ngoma no kuga tũraria tondũ no ũkĩrĩ igũrũ rĩu no ũkĩrĩ discussion ndigana kũmenya kana ũthiaga kwa Makenzi ũndũ ũcio no ũgũre nĩ ũkũhũra na nĩ itagũkĩmenyaga tondũ nĩ wehera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai reke gũtarĩrio wega ati rĩrĩ bũrũri-rĩ ĩraria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Joas ndĩraria ũhoro wa ciana cia Isiraeli no arĩa marahũrwo nĩ ciana cia Isiraeli no mwĩki maũndũ macio nĩ Joas ithe wa Gideon tondũ Joas mateithio nĩ Ngai-rĩ nigetha maume kũrĩa maumire rĩ Ngai nĩ arutire watho akiuga mũtikanatonyane na mũtikanarutithanie na mũtikanarute wĩra na Amereku na andũ arĩa mwakora kũu mũtikanatonyana na mũtikanarute magongona na mũtikanainamĩrĩre ngai ciao wanyita mũtikanainamĩrĩre ngai ciao ũguo niĩ rĩrĩa ndoka kĩgongona-inĩ gĩaku okorwo ũhoyaga ngoma okorwo wa Freemason akorwo nĩwainamĩrĩra kĩgongona kĩu no ndũnamenya ndakũingĩria mwaki-inĩ ũtoĩ na judgment nĩ gũkorwo igũrũ rĩaku ĩrĩrĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrakaragia Ngai ta kũinamĩrĩra Ngai ingĩ ĩrĩrĩ ta rĩu tũhunjagia gũkũ mĩtambo-inĩ rĩ andũ nĩ maratwĩrorera rĩngĩ ithuĩ tũkĩhoyaga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo rĩngĩ nĩ ona andũ a Freemason no magĩthiaga mĩtambo-inĩ mũndũ ũyũ angĩrorera mũndũ ũcio wa Freemason rĩ neke connect na kĩgongona contribution rĩ nĩ atuĩka wa Freemason ũguo ena judgment gũka igũrũ rĩake tondũ nĩ inamĩrĩra kĩgongona kĩu ũngĩhota kũmenya atĩ andũ aya botige nyambe gũtarĩria nĩgetha ũrĩa ũngĩmenya Joas rĩ niwe wagĩire thiritũ na tũthuri twa Amereku akĩoya kĩgongona kĩa Amereku agĩkĩrehe kũrĩ ciana cia Isiraeli agĩaka garũ no ndaigana kwĩra ciana cia Isiraeli atĩ haha ũyũ ti Ngai wanyita we no kĩgongona akire we no mĩbango abangire na ĩkĩrĩka rĩu andũ aya makĩria thĩna rĩ Gideon akĩharĩria andũ 3,000 makũhũrana na Mamidiani rĩ aya magĩthiĩ ngurunga-inĩ tondũ mahithaga ngurunga ciana cia Isiraeli ciakinyire handũ ciahithaga ngurunga-inĩ ciarĩmaga ũtukũ tondũ Amidiani nĩ megũka makuue ciarĩmaga ũtukũ nĩgetha tondũ Amidiani nĩ megũka na meke maũndũ matagĩrĩire rĩu rĩ mũndũ ũrĩa wamenyaga kĩrĩa marahoya rĩ no Joas ithe wa Gideon no Gideon na andũ a itũra rĩothe nginya tũthuri tũrĩa twarĩ na Joas twa kanitha tweciragia nĩ kanitha ya Ngai matũre moĩ nĩ kanitha ya Ngai matiamenyaga Joas nĩ athire akĩgũra njini akĩigĩrĩra na nĩyo tũinamagĩrĩra na twaherithĩirio hau tuothe na rĩu rĩ othe itũra igima rĩarĩire thĩna nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio ũmwe Joas kĩgongona kĩrĩa ũthiaga kũinamĩrĩra mwene kĩgongona kĩu ũtahiũkĩrwo kũmũmenya ũmenye mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrĩkũ ũgũtũra inamagĩrĩra tondũ nĩ akũreheire tondũ ciana ici cia Gideon nĩ magĩciarwo makora ithe na kĩgongona matonyire kĩgongona-inĩ kĩu tondũ nokĩo moĩ na nokĩo kĩgongona tarĩu baba wanyu wamũkorire mũkũrinũ na agĩkuoha kĩremba tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũĩ na ũgĩkora rĩu baba wanyu nĩwe wĩna thiri kondi ya kĩrĩa mainamagĩrĩra
no nyita we uguturumagira ukurino no nduri wamenya ndumenyaga hihi ukurino ndukoro uri ukurino ni uhinga riu utuikaga pateka ya kigongona utoi na nikyo ngai Biblia dikane ifukurire ko dikane go kodaririkana ati giki nikyo ino cinikyo ngai iria muinamagirira mutacioi ifuku-ini ndiaririkana ifuku ya Isaia kana Jeremia ati giki nikyo muinamagirira kigongona kiria muina no mutikioi Catholic taru we Catholic niki we Anglikani niki we independent niki we kanitha ya waru ingi niki wanyita we ni kudarithire nigetha heo powers icio wanyita we ni kutaru turarira muiretu ngira ni gukurehera muiretu ndenda umuhoji aratura kwa maina amagoto ni uraruga gacuru kuu ni urarugira ageni ithe na ni egukwira ahunjia othe aria marukoretwo magithi kwa maina amagoto kugira githitu ya kuhandu kanitha nigetha kanitha yongerereke mundu ucio ni mundu clean mundu ucio na makari mundu ucio ni pastor ni ndungata ya ngai yetigiritwo niguo no indo iria cie mucini cie kanitha-ini iyo ni ithitu nicio cio operataga uguo thiri ni kumenya kihumo gia kigongona kiu urathi ni kiriku utanamba gutwika ati ni waingira kigongona giki ri utanamba gutwika wi member wa kigongona giki ri ni wamba wamenya kihumo gia kigongona niki ni wamba wamenya ati source ya hinya wakwa ri yumaga ku niguo tondu mundu gwitwo Joas ithe wa Gideon nowe wae thiri ati haha hatiri ngai niguo abokude kahwa ndeto icio waria ati nowe wae ki haha tutikoragwo na ngai no ni ngai athire akioya nigetha egunyitithanie na ngai cia guku agitukanie na ngai agiaka kinyumba kitanitio na ngai munene no kigongona haria kiria kiahandirwo ri ni kigongona kia kwa ngoma niguo ngai akirakara no ngai nderega kwanirira kwira andu ati kiria giratuma mutherire niki ni Joas riu ri Gideon ni ajiye kuhariria jeshi ya andu 3,000 ni uri imagine mundu gucokaniria andu 3,000 it is not a joke no nginya ukorwo wina ngai muingi muno no nginya ukorwo wina power nyingi muno no maikaraga nyumba imwe nao na baba wao mwanake agithondeka jeshi ino ri baba ni oi ni aramenya kiria kiraria kiria kingi baba ni oi ni nie ndiratuma andu aya mahuru niguo no baba ndararia wanyita mwanake nake no guthondeketwo ni agiye magiriko ati mararuta wira utuku na maturaga nguru ugwakia muthenya wothe magathie kevu-ini niko maikaraga makevu-ini wa muthenya wothe matindaga kevu-ini tondu amereku nao mekiritwo hinya ni ngai Midiani mekiritwo hinya ni ngai niguo maroka mwarima magoka magakua o mwarima magoka magakua na rugano ru ndirathie ndiraruririti na mitugo ndekaga ni ndari mu Midiani higo ya mugiki iduna tukaga mathuku matukagira utothuku matukagira ni ndari mu Midiani Dari guko-ini kwa Jehova. Ni kwarahurwo ndarahuritwo ni Jehova nigetha njokie andu aya raini na nikio matahotire kunina tondu Amidiani matiahurikire niguo mundu manake agithondeka andu 3,000 mathie bara niguo no he muraika ugithoma verse 6 verse 7 verse gwikuruka hau muraika wa ngai nake agiuka agicerera Gideon mari miario-ini na muraika wa ngai ri Gideon akije kumuiria akije kuria muraika uyu kayu twire wari na Abraham ri kayu wari na Musa ri kayu wari na maithe maitu ri kayagithire ku tutikinyarire kire muno guku ndikani we uragie kiuria kiu ndikani ni kinyagiriro ukaria thina ukahinyiririka piu ni thina nginya ukoragia kagai athire ku niguo waririkana maundu maria wikite mega waririkana kanitha iria wakite waririkana magongona maria urutite waririkana maspika maria ugurithitio waririkana ite iria ugurite kanitha-ini at despite of all the works you've done bado no uraria thina niguo uguo niguo Gideon yeragia muraika uyu no ndamenyaga ni muraika ari ciriga no mundu wa kawaida niguo muraika ngai uyu twari na Abraham ri ngai uyu wari na Isaka ri ngai uyu watuhuranire nginya tugiuka guku ri kayagithire ku niguo nake muraika akimwira atiriri tiga kumaka bare no ukumihotana
we wĩ mũndũ kĩũmbe. Nĩguo. Mwanake akĩmũria atĩrĩ, atia ndĩ mũndũ kĩũmbe atĩa niĩ Gideon gwitũ niĩ nĩ mũnini gwitũ na kĩrani itũ nĩyo nini tũngĩhota atĩa mbara ĩno nĩ nditũ. O hau no makĩaria akĩgutuka kĩno ti mũndũ ũyũ nĩ mũraika. Nĩguo. Na hiyo nĩyo thiri ya kũhota gũtaũkwo na kwanjia process ya kwĩruta mũtego-inĩ wa kĩgongona kĩahandirwo nĩ maithe. Okay. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩgongona kĩa maithe. No anyita na ũrĩa mũndũ ma kĩgongona-inĩ kĩa maithe tondũ andũ aingĩ 90% arĩa 99% arĩa tũinteractĩte nao maũparĩtaga kĩgongona-inĩ kĩa maithe. Rĩu rĩ Gideon rĩrĩa amenyire ũyũ nĩ mũraika ti mũndũ rĩ amwĩrire ikara haha ke nguthũke mũciĩ njũke. Akĩguthũka mũciĩ agĩthiĩ agĩthĩnja kabũri na agĩthondeka mũgate ũtarĩ wa kũgandio akĩrehera mũraika ũtarĩ wa kũimbio akĩrehera mũraika. Akinya hau mũraika amwĩrire ataigĩrĩra kahiga-inĩ karĩa akĩigĩrĩra mũraika arĩ na mũthĩgi akĩorotithia harĩa nyama ĩyo ĩgĩakana mwaki. Mũraika akĩdisappear rĩ Ngai agĩũka. Ũngĩruta hingo ciothe igongona nĩweheraga grace-inĩ ya Ngai. Ũngĩruta igongona nĩweheraga grace-inĩ ya Ngai ũkaingĩra presence-inĩ ya Ngai. Okay. Grace mũthiaga na ũtumumu wa Ngai. Grace nĩguo ona tha ciake mĩrebi ũmaraya nĩũreka ũmaraya na Ngai nĩ arakũrathima ĩtagwo grace. Abraham rĩrĩa rĩu aume kũrĩ ithe athi nginya bũrũri ũrĩa gũthiĩ kũrathimwo athire na grace. No rĩrĩa waruta igongona rĩ nĩ ũgĩaga na identity. Nĩguo Ngai akumagĩrĩra. Waruta igongona rĩrehage presence ya Ngai. Grace ĩgatinĩka ũkagĩa na presence ya Ngai. Nayo presence ya Ngai yanoka ĩrehage kĩndũ gĩtagwo promise ya Ngai. Nake Abraham rĩrĩa athĩnjire mbũri rĩrĩa etĩtio mwana arĩkia gũthĩnja mbũri and God appeared to him. No tata we ũria atĩrĩrĩ nũ ũramwĩrĩte ambate kĩrĩma igũrũ ithe to Ngai. No Ngai. Aragĩte gũapiera na kũu nĩkĩ athĩnja mbũri nĩguo and God appeared to him. Nĩguo mũndũ gwĩtwo mũthamaki Suleiman athi kĩrĩma-inĩ kĩa Gibeon agĩthĩnja ng'ombe 1000 athiĩ toro harĩa athire kũhurũka Ngai akĩmumĩrĩra. Ũguo waruta igongona rĩrehage kumĩrĩrwo nĩ Ngai. Gideon rĩrĩa arutire mbũri ĩyo rĩ Ngai nake mũraika akehera Ngai akĩmumĩrĩra. Ngai amwĩtire atĩa njamba ya ita. Njamba ya ita. Ririkana mwanake ũyũ ndagĩka mathaa ta merĩ ekũragia kana we nĩwe wa mũico kĩrani kĩao nĩkĩo kĩa mũico. Atũrĩte ehithĩte kevu-inĩ, atũrĩte ehithĩte makũmbĩ-inĩ, atũrĩte ehithĩte gĩthaka-inĩ tondũ nĩ ũrĩa manyarirwo nĩ Amidiani. No kũrĩa matu-inĩ oĩkaine njamba ya ita. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ no ũkorwo we wĩyonaga wĩ kamũgiĩki, no ũkorwo wĩyonaga tũrakua rũciũ, no ũkorwo wĩyonaga ta ũrathira anytime, no harĩ rekondi ĩkũrĩa igũrũ ĩrabatara Ngai akumĩrĩre nĩguo akwĩre wĩkĩ. Rĩrĩa aumĩrĩire Abraham erire Abraham atĩa ta cũthĩrĩria njata. Nanyita nĩguo wone mũigana wa ũtonga waku. Nĩguo ta ikia maitho harĩa ũrona thĩ ĩkinyĩte ũguo nĩguo mũigana waku. He maitho mahingũkaga presence ya Ngai harĩ kĩndũ ĩkũhingũragĩra. Maitho mangĩ matarĩ ma kawaida. Gideon aratũrĩte ehithĩte. Gideon aratũrĩte kevu-inĩ no ndaratũire oĩ akoragwo arĩ njamba. Nĩguo ndaratũire oĩ man of valor. Atĩ nĩ njamba kuma igũrũ andĩkĩtwo rĩtwa njamba. No gũkũ thĩ ĩmwandĩkĩte kĩguoya. Nĩguo kĩguoya kĩa njũgũ-inĩ. Kĩguoya kĩa njũgũ-inĩ. Ũguo kũrĩ mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩte handũ. Nĩguo na ndahinyĩrĩrĩkĩte tondũ nĩ Ngai ugĩte ahinyĩrĩirio nĩ Amidiani. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa mĩtugo yake kana mĩtugo ya ithe.
kana mitugo ya kigongona kana mitugo niyo ya ithe mago kigongona kia maithe gitagwo kigongona kia maithe ni gitonyagia andu magongona maria baba wanyu arutaga no mamuturie thina-ini niguo tondu no korwo ari murogi no korwo ari mundu mugo no korwo ari mu maraya maundu maria baba wanyu maria wikaga thaa ici maria wikaga maundu maria ureka thaa ici wako no penyaga hau gatiga nyina ore ugathi na hau heka record kandikagwo kiu ni kigongona wahanda no wahandira ciana ciaku no wahandira kigongona ciake ndu ciana ku maraya ugathi ukagitunya na kaburoti kigongona kiu ni kigongona ciana ni igacoka gukariha no cikarihaga kindu mataramenya makarwara ndwa mirimu matoi na matoi ngihona atia na mirimu yo ni hinya muno ikihono ni hinya tondu ni ri na judgment riria wekire maundu macio Ngai ni arakarire nawe agikurekereria moko-ini ma Amidiani miaka 7 uguo ni atuire matua ni miaka 7 uguo mirimu ino ina legal ground na ira operate on a judgment ya miaka 7 tondu hau niho Ngai athima andu ago maherithia miaka 7 ciana cia Israeli ri zitokoretio ni Gideoni ri maturaga mehithite matekumenya mehithaga niki maturaga mathia magaikara nyumba tondu ithe ni mukigongona makamuhoya kirira tungika atia no marahoya thu yao nanyita andu ingi mathia kwa mababa na kwa mami na kwa mapasta na mabishop kumahoya kirira nguma atia haha na nie ni ndumite ukorori hau bas nanyita nie ni ngurikitie ku no nie ni spiritual father waku nikio ngwiraga hingo ciothe ndukanone mundungata o yothe kana mundu wothe ati tondu ni wamuona kwa SYMO ukamutengerera ungihota atia take your time mundu gwitwa post take your time muthikiririe niguo rumirira kirira giake wihe time nduragwa rucio niguo rumirira kirira giake ndio mathina maria mundu uyu namo nimo maramutuma ucio niguo witagwo rimu na kwe ikuo cia ũrimũ na nĩ tutaga ũrimũ ũrimũ rĩ nĩ maciaro makwaga gũtũmĩra hakiri nwanyita mũndũ ũgwĩtwo Gehazi onire andũ mokĩte mena mabarathi agĩteng'era kwĩ Elija akĩmwĩra nĩ twathira nake Elija amwĩrire atĩa arĩa me mwena witũ nĩo aingĩ arorire kũrora nĩ arĩ kwacio mea gutire ndonire ya bidikire Elija ahingure kimwana gike maitho nigetha kione ni urabatara tondu Ngai ni akwe no igwa eta Gideoni amwira atia you man of valor na Gideoni rira onire uyu ni muraika mararia nake amenyire kire kingituma menye uma wa uhoro uyu ni kuruta igongona niguo nwanyita agiteng'era akigere mburi ari mburi ri acinwe yahia ri muraika kehera Ngai akeingira presence ya Ngai agioka Ngai niwe wamwirire akimwita man of valor jamba ya ita uguo na haha ru urabatara hingurwo maitho ni Ngai urabatara before wajite kurumirira waru ingi abaurie Ngai waru ingi ni ndungata yaku Ngai ndaria Ngai ona agikuhuraga he kindu agutigagiria maitho ma roho na matuma roho hari kindu Ngai ona mugikorwo uhitiirie Ngai ati ukamuhitiria atia hari kindu Ngai agutigagiria yagikorwo wiku already ni warumireire na ono gikorwo uri ono gikorwo uri thiini gatagati-ini kwa ngoma Ngai no akwaragiria riu onaga waru ciana cia Israeli ri ciari thiini ciinamagirira mihianano itainamagirira Ngai miaka 400 ciinamagirira ki mihianano matiinamagirira Ngai na nunamenya irihia rire inene piu rirakaragia Ngai ritumaga judgment yume immediately ne kuinamirira mihianano niguo no Ngai no amatumeire Musa no Ngai no amaiguire nwanyita uguo tiga ignorance tia kugia na uguta wa kuhoya tia na kugia na uguta wa kwenda miracle tondu thina uria munene muno twinaguo ni miracle seeker andu medire cia mamuno medire cia ario kiugo kimwe no nduramenya ni nyokera urera yarie kiugo kimwe kana ni kiura urera uga kiarie kiugo kimwe kana ni njege urauga yarie kiugo kimwe kinya njege yes maroho ma njege maroho wa porcupine ndui uigagwo konjo kana wa ucio ki wa kuratha ni meguire wikagirio ni andu wathia na tonyoka gukuthogithia ni nginya gukuthogithia kenyoka ga plastic
no rĩu tiwe wagĩthire atĩ anga ndiũ kana nĩ sister yake athire kũndũ athire we itoĩ nĩ kũ kana nĩ Mombatha agĩcemania na pastor kuo pastor fulani Kongara wa Kongara waria rũgano rũrũ twaririe rĩ mũndũ anjĩrire na warĩkĩte koroge mũgũrũ kinya amenyaga ũrĩa arauga no anyita no rĩu pastor sister ũcio wake nĩ agĩtuĩkire delivered ĩkĩngwĩre maũndũ maya nĩ ndĩmoĩ icitagwo metagwo makakara rĩu mathĩna maya tũngĩgeragĩra rĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũthuthuria Biblia we test every spirit niguo geria spirit yothe ona kĩhunjio kĩrĩa ndĩrakũhunjĩrio rĩu don't take it as a law thiĩ ũgĩthuthuria kĩrore kana nĩ kĩna backup ya ibuku okorwo gĩtirĩ tigana nakĩo tigana nakĩo kiugo gĩothe ndĩrakũhe wakorwo gĩtirĩ na backup ya ibuku tigana nakĩo na nĩ ibuku rĩrĩ Biblia Bible ti ibuku novo ti James Handle Chase rĩu mũndũ gwĩtwo Gideon rĩ rĩrĩa aumĩrĩirwo nĩ Ngai etirwo man of valor na akĩrwo mbara ĩno ũkamĩhotana wĩ mũndũ kĩũmbe nĩguo na transition hiyo ukamũhotana ũrĩ mũndũ kĩũmbe ũguo nĩ amba mwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa ngiri ithathatũ rĩ ta thiĩ ũkanjia ithabu yao na agĩcoka akĩmũrehe closer akĩmwone ti mbara physical arũa nĩ mbara ya maroho mbara kũhetana wĩ mũndũ kĩũmbe na nĩ ũraigua nĩ Amidiani ũkamenya ti Amidiani harĩ kaũndũ kangĩ tondũ korwo andayo nĩ mathomete verse 1 ya atirĩrĩ bũrũri matingĩagĩkire ũguo wothe magĩkire tondũ nacio ciana cia Isiraeli cigĩka maũndũ marĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai nake Ngai akĩrakara akĩmania na moko-inĩ ma Amidiani karaini kau tu nĩ kaiganĩte mahote kũmenya gwĩkũra kuma rĩthĩna mamenye nĩ Ngai mararũa nake kwĩ mbara ũrarũa nacio ti Shaitani ũrarũa nake nĩ Ngai ũrakũrũithia mbara icio nĩ judgment nĩguo andũ aya nĩ mang'ang'anire mũno mahũraga ndĩrĩ ũtukũ nĩ magiĩkire mũno kũrĩ mũndũ thaa ici ũtahotaga kumĩra kũrĩ mũndũ thaa ici gũthũkũma tu hanini ndwarie goka acio nĩ Amidiani kũrĩ mũndũ wĩkaga kaũndũ kanini tu arĩ magetha make ũkaigua road accident nĩ raumĩrire na mũndũ ararengwo kũgũrũ na gũatuĩka marenda 400,000 na nĩcio ũrendetie nĩ kĩgongona kĩrĩa ũhithĩtie nakĩo kĩgongona kĩrĩa wĩyohithanĩtie nakĩo kĩgongona kĩa maithe na kia spiritual fathers spiritual father nikio kigongona kia maithe kigongona kia maithe ni ugwati munene muno tondu muturaga na maithe macio uramahura na ni maramenya ugiukira ni maramenya ukiaria ni maramenya ukiarahuka na ni mothia kuhoya advice kamera rubara ni kiokire muno makwira we hoya tu Jehova ari o hamwe na rĩngĩ okorwo nĩ mũhunjia bado agakuigĩrĩra moko na agagukumithia agakuongerera matũhũ nonyita akamenya ho ni kuhoka kana ti kuhoka agakoha wako nĩ mbeca ũrenda kuhoka nacio agakwira nendo nilete Bwana amenionyesha ulete shilingi 1,700 na shilingi za 70 na samba umalize na kitu inaitwa samba kano kachokokero ulete shilingi 700 na 700 na 70 na samba nikuweke nguvu za kuvunja hiyo madhambaku akathia agakurutira igongona rĩa gũkuoha hau ndũgacomoka rĩngĩ agakurutira igongona ndũngĩcomoka hau rĩngĩ tondũ nĩ amenya nĩ kuma ũrenda kuma nĩ amenya nĩ kwĩyohora ũrenda kwĩyohora ũguo it is very important nĩguo before you make a move kuu ũrathiĩ gũhoerwo kuu ũrathiĩ kwa waru ingĩ kuu ũrathiĩ gwa SYMO kuu ũrathiĩ gwa Kambũri wambe ũgie na time waranĩrie na Ngai wambe ũtaũkwo SYMO rĩ ainamagĩrĩra Ngai ũrĩkũ menya baba wa kĩroho wa SYMO nĩguo wanyita nĩgetha ũmenye hinya ũrĩa ũtwarithagia SYMO ni kũringana ũrĩa ũndorete apostol ona atĩa wĩ mũndũ mwega ĩtiguo wĩ nĩ ũrĩ kĩrathimo ndũrĩ mũndũ mũru kĩgongona gĩakwa tikiria nĩ kĩega rĩu rĩ twĩria baba wa kĩroho wa waru ingĩ ũmenye baba wake nĩ ũrĩkũ ũthiĩ history ya baba wake
umenye baba wake gitina kiake ni kiriku riu hau ni ukumenya kana haici ni ngai cia bari kana ni ngai wa iguru niguo kumani na hau ni ukuhota gutwarana na waru ingi kiria waru ingi rakwira ni ukuhota gukigwa mweri-ini wa December November October ndamwiririe uhoro maundu maria mothe marekika maria mekikite ma Ezekieli ma Ezekiel Mackenzie ma DJ aini adui uria megukorwo megikate tondu hari kaundu ndakwirire no ndwanyitire mababa maitu ni maditaminaga kiria tugutuika niguo ciana ici cia Israeli ciahitithirio ni muthuri umwe wari na mawara akungitie tondu endaga gwithondekera uthamaki wake okay akimarehera ngai cia Amereku na kirehera ngai cia Agideri akimarehera ngai cia Ahiti makenja gucinamirira no we ndamerire ni ngai akire kigongona uria kiagirwo ni gwako kia ngai no roho ria atonyirie kuo to no uke kanitha ina mutharaba no uke kanitha ina maundu mothe no roho ria uthamakaga kuu thiini ni roho wa kwa ngoma ni roho wa Freemason ni roho wa bete ni uhoro wa tha nginya ni turoha tha igathie gathondekwo tondu moko nimo marutaga wira riu ithitu ciohagwo moko-ini nginya tha ithitu cia Ahunjia ciohagwo moko-ini tha na bete wanyita kana mathabahu-ini wakora he kindu haria mathabahu-ini he kindu gikiritwo kana kamugeka kana ithitu o kamuti gakathinikirerio hau tondu kau niko gathiete gagathondekwo gakarehwo tondu kiria kioparetaga ni kigongona kiu na moko no nyita ni undu wa touch uko na andu othe maite kawe na andu ingi mendaga kugwa makamenya ni maririo ngai ni aria ngai ni atohonia no ukuma kuna rukongo na ndoro uinuke uri munogu muno na wina maroho na ni wohwo riu mbarire wambiririe kuma hau ndumiui ndui haria watikire mbara iyo ugutura mbara-ini andu ingi maracaba ni undu wa mbara iyo andu ingi maracaba ni undu wa baba wao baba muciari mitugo iria ekaga mitugo iria aneka kuria anathie kwago kuria anathie ithitu iria cie kwanyu mucie nduciui ithitu iria ciarehirwo ni mami wanyu nduciui ithitu iria ciarehirwo ni baba wanyu nduciui baba wanyu ni acokire akihonoka na athia kwa mundu mugo akihandaga ithitu ku mugunda mami wanyu athire PCA na akiha gitambaya kia Mathangi Road na aturite kwago riria ahonokire ndarutire ithitu ahonoka ndarutire tondu athire PCA tondu maica ni makinya mwico athire PCA na akihokia Mathangi Road agethie agirikania akiheo ni CMA agethi wa Korino akiha kiremba no ndanaruta muthamaki uria uthamakaga kwanyu ugo muthamaki ucio no arathamaka ona muthie kanitha-ini muthamaki ucio arioni no nginya urute niki onaga mukanagera na brother cianyu mukahumania bara na ria mwarumania bara moita thakame ona nu atihia brother yaku mukona bara ni yathira na mukorani niki tukuranagia thakame aitekani uguo kigongona gigathi na mbere na riu ri ithitu ici ri agirirwo ni gucioya cicokie kuria arutire kana aumbure guku mucio wina ithitu nigetha kurehwo ndungata ya ngai muthinjiri ngai oke amomore kigongona kiu gwakwo kigongona kingi tia cio yate cicokie cia ugicokie neke ni ciathikirwo mugunda cia buthire katari roho kau ni kamuti gatuagwo haria kana ona kuneagwo mboco yake mboco kana mboco kana thanda ya mbembe no kerwo niyo na hathie karuta wira wakorwo ni ukuha ni utha yaku ni guthondekwo ni irute wira no iki uguo andu magweri gutire kindu ona thimu kira kiruta wira wanyita riu riria Gideon ari ngai ni endire kumucanura akimwira atiriri we bare no ikahotanwo ni we mundu kiumbe ti andu ti muingi ngai ni endire amenye ati bare no ti uguo urameciria bara nyingi turarwa ri ti gutucieciragia mahoya maingi tuhoyaga ri ti gutumeciragia mathina maria matukoretie ciana citu maria makorete micii itu maria makorete miri itu twina cancer no ti cancer iria wiciragia twina TB twina cukari twina pressure no ti pressure iria wiciragia ni pressure irehetwo ni kigongona kiarehetwo ni mami wanyu kana ni baba wanyu niyo waje kana mundungata ciaku niyo riu kuhona ni thina tondu ina judgment Joas
niwe watumire kuge na judgment ya miaka mugwanja na rĩu njũria atĩrĩrĩ apostle mu baba wanyu rĩ kana mamu wanyu nĩ akua na nĩ arĩ na mĩthai ya wa mĩta mĩtũ Ithitu nĩ akua na ũndũ ũyũ nĩ ũramũrũmĩrĩra ũgwĩka atĩa rĩu hau niho ũrabatara Ngai ta Jeremia Jeremia nĩ ndungata ya Ngai ĩgĩtũmwo kwĩ nyũmba ya Arekabu akĩmera mathiĩ manyue o mũndũ ngirathi ya waini tondũ kĩrumi kĩrĩa kĩamohete kĩaumanĩte na njohi ya waini ũguo no nginya ũtũmĩrwo ndungata ya Ngai tondũ ndũĩ ũnĩ ũrabatara Ngai na kũreherwo Ngai nĩ kũhota kwamba kũmatha Ngai ũcio wambe ũmũmathe nĩgetha akumĩrĩre tia gũteng'erera mũndũ waigua kiugo kĩa waru ingĩ nĩ gĩa kũhutia mũno rĩ amboke mathe ibuku-inĩ nĩ wanyita ũcoke ombe ũthikangĩrĩrie waru ingĩ ona mũhũrĩre thimũ mũũrie ciũria wĩ mũndũ mũũgĩ nĩ ũkona harĩ Ngai kana wone haha nĩ matũhũhũ kana nĩ kakara nĩ wanyita rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideoni rĩ akĩrwo ũrĩa egũtwara andũ makanyue maĩ magĩthi makanyue nginya gũgĩtigĩra gwatigarie andũ 11 Gideoni erirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ ũkĩra ũtukũ ũthiĩ rũru-inĩ rwa thoguo woye ndume 2 cia mĩaka 7 each ũthiĩ ũmomore kĩgongona gĩa baba wanyu ũkĩige thĩ ũthĩnje ndume 1 ũcoke o hau ũcoke woye kĩgongona kĩu ũkĩmundie mwaki kĩhĩe gĩcure ũcoke woye ndume ĩyo ĩngĩ ũthĩnje ũnjakĩre kĩgongona kũringana na mũtaratara wakwa wanyita nĩ amomora na ndume 1 ya mĩaka 7 nĩguo na aka kĩgongona na ndume ĩyo ĩngĩ ya mĩaka 7 nĩguo oire ndume cigana 2 Ngai arutaga wĩra na numbers 2 mũthenya wa kerĩ twaragia numbers cia Ngai number 1 2 3 tũroraga na ũrĩa Ngai ekire mũthenya wa mbere mũthenya wa kerĩ wa gatatũ wa kana wa gatano nginya 7 ndume 2 nĩ number 2 number 2 nĩkĩ Ngai ekire separate nduma no theri muthenya no tuko ni namba ya separation wanyita namba 7 ni namba ya completion niguo Ngai arekirie wĩra gĩthi kũhurũka ũguo wega atĩa hena separation mwetigithũkanie na maithe mwetigithũkanie na kĩgongona kĩa maithe mũcoke mu complete wĩra wakwa na kũnjakĩra kĩgongona Gideon rĩrĩa ekire ũguo rĩ amomorire kĩgongona kĩa baba wa ũtukũ na gĩaka kĩgongona ũtukũ na thire na andũ 11 na makĩrumia nĩkĩo erĩtwo atĩrĩrĩ wĩra ũyũ ũkarutwo nĩ we mũndũ kĩũmbe ũhotani nĩ we mũndũ kĩũmbe no ti mũingĩ tondũ bara ndiarĩ physical bara ndiarĩ amidiani bara ti cancer yo wĩnayo bara ti pressure yo wĩnayo bara ti mathĩna poverty yo wĩnayo bara nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga kwanyu na kĩgongona kĩu nĩ roho na roho ũcio ũngĩgarũrwo nĩ ũkwethenga na nĩ ũkũkora mũndũ wĩna cancer stage 4 akĩhona nĩ ũkũkora mũndũ wĩna poverty maharĩte nĩ gũtaho marataho ũkona ũndũ ũcio one day ndoka tu one day ona ndirakũhoera o gũkinyithia magũrũ makwa kũu kĩgongona kĩu kĩmomoke ũkona mathĩna nĩ manjia gũthira ũkona ũkaririkana he mũndũ ũkoragwo na thirĩ wakwa 1,000,000 ũkaririkana he mũndũ ũkoragwo na thirĩ wakwa 500,000 andũ acio othe ũkona nĩ manjia gũkũhũrĩra thimũ waugire ndũkagĩra mbeca na hwaĩ ũragereria kũhoya nginya neighbor tũmaĩ twa kũrĩa tondũ nĩ kĩgongona kĩa maithe nĩ kĩgongona kĩrarutaga wĩra na gĩa structure ũrĩa mũgũthĩna gĩa structure ũrĩa mũkũrĩa thĩna Gideon rĩrĩa amomorire rĩ na gĩaka rĩ tũthuri twa baba wao tũgĩũka tũkĩra baba wao nĩ tũramenya nĩ mũrũguo mamenyire nakĩ na wĩra ũcio warutire ũtukũ tondũ ĩno nĩ njamba yũĩkaine man of valor madefiner na andũ acio akwa Ngoma nĩ mahotaga kũmenya mũndũ wa Ngai madefiner nĩ mahotaga kũmenya kĩheo kĩrĩa ohetwo nĩ Ngai madefiner nĩ mahotaga kũmenya power ĩrĩa wĩnayo kũrĩ Ngai na nĩkĩo moka kũdefile kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩgetha wĩra ũrĩa Ngai akũheire ndũkanarute wĩra
Ngoma no akudivert na kuheithia green card ume Kenya uthie America o wakuherie Kenya ndukana tungate wakinya kuria uikare ku ukare muginya ni guka akuhuthire ku utarukange uthire ta he mwana kenda kwiraga ukoragwo kundu na ku America aigitwo ni mundu muka mwanake ucio ndaragia nginya na nyina ndaragia na andu ao athukumagira muiritu uyu ni orihaga mugeji ngari ni orihagira muiritu uyu no mwanake ucio ndari ona kindu ucio ti gukirogwo apostle ni kuni kwa ni mama gokona macio ni mo ndirakwira kigongona na twina kairitu kana ndakwiraga mararagia nyama na guku kwao nwanyita ukaheo nyama iyo ikarario rucini iraragio kigaine rucini ukaheo kanyama kau ukarugirwo ka mince meat kanyama kega kumanya na ndagikeo gari kuhuragira thimu imaidia uko wapi mena mukahaha mukaga muria no ucio ra gwita maidia kamera siri tiga uri moyo thie na ku no gwino nanyitha tondu kigongona kiria kinyamu giki nikio kiraria amwita nginya ndogo ini weta mukaguo nogo nyina wa ciana ciaku saitani ngoma niki we nduri hakiri tehera no ucio turaria nake tehera tawirore na wewe kairitu kunyoka tawirore wewe na nuranunga teheria kai ukaruma mukaguo tondu kigongona kiria kiraririo kigaini nikio kiraruta wira thiini waku kigege apostoli aikorwo ni kigongona ri na ni kuria rume mambaga kuinamirira hau ti andu ona ukiinamagirira ya no ro andu ndwambe twambie nawe uri wathi hau taturitie maru ni ndinamagirira andu hau apostol uri wathi hau taturitie maru tuke mucie tutwe mucie tutirari na gukunja we mutheru ni tuwe mutheru tutirari ona gukunja turaria uhoro wa gwaku nyumba ri uri wathi hau utaturitie maru iri wamba kuhaturiria maru arabu weke uri uria wokire thino ano kare ha ngoma na hau niho mawatho maingi mathondekagirwo ni we ukero hau niho wihitithagirio ukero kuma muthio ni Njeri kuma muthio Njeri uganie Njeri kuma muthio ndi waku na gakwira eta mutukaguo ngui ni ngui kama saitani amaina we ngui amaina ngui to tigana nawe ukinyoka urie mundu ucio after 10 minutes mwarikia ukugaga atia ona gaikarite ogwa akorora akaire gweciria nikie kuga tondu hatire tondu kigongona kiu ni gigukuire gia gutwara bururi ucio kigongona kiu ni kigongona giakaga mothamaki na kimomoraga mothamaki Samson aninirwo hau madakwira nanyita akomithirio ogwa agikomerio haha agikomera kiero uhoro wake ugithira akiranira nginya njwiri kuri eri tondu ni gikai tondu niho reproduction yekagira na niho ikuo ciekagira ikuo ciothe ciukagira hau na njira iriku nanyita wauma ri kiria uria ukurathirwo wauma ri direction ire guteki ni hau muditwa ha ukuhero ritwa ria gukoni Jebesu anereirwo ritwa ha anereirwo ritwa hau mundu gwitwa Esau na Jacob amenyekeire ha o hau na bado yambiriirie ha o hau ugo maundu mothe ni kinyamu giki kimeragia nyumba cia ngorofa 15 20 cikaiganira rimwe ndari ari ngongu ndaikaraga ngongu ri he kimama kiho giatunyite muthuri indo nyingi muno muthuri wari na matinga ma kurima barabara udie kimwoire muhigiro kiari kinyoroku muno kiari kiega no ukioya ni gukioya tondu riu ni ndio story ni kimundu ndakora bage kinywa mucuba gikinjita uka tunywe mucuba kibaisro tukikenywa muthuri ucio ni okia kingora hau agitaima agithikio agioka akingora kioro akinjira tiri monake ona wathi ku to ne njwe no thie ri tondu mwana mutumia ni kwioera oya ari yakiri arenda tikiria we ati thiaje hau ni weka mwana agakuoya agagutwara agaguthambia agagukombora kanyumba handu ugahuraga ndurume anjirire atiri ugahura ndurume kwira thiri uthi ya time ria ngithie kiora kinjira atiri wona waingira wathie ku to ne njwe no uri thie ku ri wathi wakora matinga ku thiini ri
umenye nĩ makwa Oi. wona wakora nyũmba cia ngoroba inya kũu thĩinĩ rĩ umenye nĩ indo ciakwa ũguo kinyamũ gĩkĩ nĩ kĩmeragia nyũmba cia ngoroba nĩ kĩmeragia nyũmba nĩ ũtonga wothe no tũrĩ ũthũkũmaga gĩkameria no tũrĩ ũthũkũmaga gĩkameria tondũ nĩ gĩkai it's a goddess nĩ gĩkai kĩũru na gĩkai kĩu no nginya ũngĩgĩturĩria maru na hĩndĩ ĩrĩa kĩigũrũ kĩrathana ũkoragwo wĩ kĩrimũ ũgetaga mami wanyu ũkarigwo mami wanyu ũgũkagĩra haha oi mami okĩira ũkĩrumaga nginya mamu wanyu na tũcoke topic-inĩ na he kĩũria ngwendaga gũkũria hau tũtaneka atĩ for example niĩ ndĩ SYMO na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire no ndĩ na apostle Ndũra reke ngũhũthĩre twĩ nawe haha ndĩ na apostle Ndũra wa Rwĩngĩ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ungoma but nĩ twatho ciĩtaga nawe maũndũ-inĩ makwa ti atĩ niĩ nĩ ndiũka no anyita ndĩrakũria tũrĩ arata tũrĩanagĩra tũthiaga tũrutaga mawĩra hamwe tũroraga biacara ũndũ ũcio niĩ nĩ ũkũnia affect chances most likely nĩ ũkũnyua kana ngũnyue one of us no nginya arĩnyua ũrĩa ũngĩ na mũno makĩria ũrĩa wĩna hinya andũ akwa Ngoma nĩ marĩ wara gũkĩra andũ akwa Ngai tondũ nĩ agũthomire nĩ akũĩ na okĩte intentionally gũkũgũithia okĩte intentionally mũtumia no oke haha no kage show yaku nake na maũndũ mega mũno na kĩ mũtumia mũthaka wĩna tũbeca atĩ nĩ show mũreka no ndagĩka mũthia nĩwe okĩte kũgĩra atĩ ndagĩka mũthia no arĩ kũhuria gũtware ũrĩrĩ o ũguo o mwakoma nake mũtumia ũcio ndũkamuona rĩngĩ kana mũndũrũme o mwakoma nake mũndũrũme ũcio ndũkamuona rĩngĩ ũrĩgeragia kũmũcaria ũrĩgeragia kũmũgena date ũgeria kũmwĩra ũkantũreka show ndaroka tondũ kawĩra nĩ arĩkirie no rĩu tondũ arĩa mokaga mena agenda we ndũkoragwo na agenda no apart from tarĩu gũkorwo atĩ nĩ mwa associate tarĩu gĩko-inĩ gĩa kuonana kĩmwĩrĩ ũrata na kĩ no ũrata wika kũrĩanĩra kana kũtwarana nawe nĩ no ngũnine nĩkĩo wonaga he mũndũ mũnyitana nake ũgakora wĩna ndiro theri nĩguo he mũndũ mũnyitanaga nake tondũ kĩgongona gĩake nĩ kĩrakũdemand na ndũĩ kĩrĩa arutĩte na ndũĩ kĩrĩa we etĩtio harĩ we tondũ atũmĩtwo missile nĩ Ngoma ambire kũruta igongona inene kana akĩrutwo ahũthĩrĩtwo missile nĩ Ngoma we ndũĩ nginya nĩ ahũthagĩrwo we ndũĩ nginya nĩ ahũthagĩrwo we mũtumia ũngĩhikia akũnyarire nĩguo na ndarĩ ti mũru nĩ mũtumia mũthaka mũtumia mũnyenyere mwĩnyihia mũtumia mwega mũtumia mũtana no nĩ gĩthito we mwenyewe nĩ gĩthito we hau anga nĩ tũgũkenda twĩmenyerere nginya no anyita na he mũndũrũme mũngĩnyitana nake nĩ mwega biũ kĩndũ kĩega kĩrũgamo kĩega no we mwenyewe nĩ gĩthito kũrĩ andũ kĩgongona angĩingĩra mũtũrĩre-inĩ waku no nginya angĩkũnyua no nginya angĩkũharagania nĩguo tũcoke kũrĩ Gideon nĩguo Gideon rĩ rĩrĩa amomorire kĩgongona gĩa ithe rĩ he tũthuri tuokire tukĩra baba wao nĩ tũramenya nĩ mũrũguo already twamenya mamenyire atĩa tondũ wa definition spirits twarĩ to define nĩtwo tũthuri twa kĩgongona ũkĩohoka kana ũkĩohoro thĩinĩ wa kĩgongona kana mũrimũ o wothe harĩ forces ciũkaga kũgeria gũgũcokia kuo ũngĩhonoka harĩ forces ciũkaga harĩ ikeno cigũka harĩ arata megũka arĩa mũranyuaga nao njohi arĩa mũrarĩaga nyama nao nĩ mekũgeria gũgũcokia back nĩguo ũguo wekwo deliverance rĩ ndũka expect farafara nĩ mũnyoroko kuma hau nĩ ũkũrũ wa bara it is the beginning ya bara ya tũthuri tũrĩa tũratũraga na kĩgongona kĩrĩa ũrathamakagĩra magĩgũcokia kĩgongona-inĩ makĩgeria gũkuoha makĩgeria tondũ Ngoma ndakenaga akĩruci Ngoma nĩ ageragia mũno ũrĩa agĩkũnyita nĩkĩo ũrona kũrĩ mũndũ ũrwarĩte mũrimũ wa cancer no ndũkoragwo ũrĩ mũrimũ wa cancer nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkwao kũrĩ mũndũ ciana ciake nĩ mĩrebi nĩ ciana cia ndawa cia kũrebia no ti ndawa cia kũrebia pase nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga nĩguo he mũirĩtu ndĩrekire deliverance ira gwakwa kanitha-inĩ mũirĩtu ũcio ngĩmwĩka deliverance ndĩronire oma aginya ũguo na arahira ta egũkua rĩrĩa ndĩramũringaringaga na gũkũ mũgongo tondũ nĩ aitirwo githĩ nĩ baba wao ũramũita
ate baba aramwititi amwira I cannot lose you na baba ni akuire. Okay. I cannot lose you. Baba ni akuire miaka mingi na ciana ciao citoracitemaga na mabanga na maitemaga thakame yaitĩka magatiga mbara. Ndiramwĩka deliverance aroka aranjĩra akomete hau baba wao nĩoka na ibuku maratathi andĩka asaini harĩa amwĩra you are free. Ate wanyita athiĩ free rĩ arona thimo ĩnyitetwo nĩ Ezekiel. Mbeca atũmĩte kwa Ezekiel. ate ke Mbeca atũmĩte kwa Ezekiel araciona agĩthi akĩrwo ũrĩa akĩmwĩra nataka nikurudishie pesa zako no arenda kũmũnyita ati arona ndoka gatagatĩ ndaka na mwaki ndĩracina Ezekiel. Mũtumia aratuĩka delivered. Nĩgũkũrĩha nĩũkũmenya Njira mũno nĩarenda gũkuona. Nĩ shabiki waku mũno. Nĩarenda gũkuona. Harĩ andũ ana ndĩrenda airĩtu ana kuothe rĩu nĩ mashabiki maku. Kabisa. Harĩ andũ ana ndĩrenda na andũ acio nĩmegwĩka deliverance andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Kuma next week. Umeke interview. Nĩmekuohora andũ aingĩ. Ũrĩa warĩ ex wakwa na angĩ na ũcio waiga wakomagia kanyama na gũkũ thĩinĩ. Ucio nĩkwenda ũmwĩke interview na rĩu ũcio nĩgetha andũ ma understand maroho ũrĩa marutaga wĩra. Nĩguo. Gideon rĩ athuria maugire tũnehere mwana waku tũmũrage. Na keithia merire atĩ wangĩkorwo kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai rĩ nĩgĩkwĩrũĩrĩra. Amera atĩ noguo nyinyi. Nĩmũreciria haha nĩ harĩ Ngai. Ũcio wahota kũmomora rĩ ahota kũmomora atĩ harĩ Ngai. Tũnũgũ mwakĩmenya kana thiri nĩ kweherera ehereire tondũ nĩ amenyire Gideon ti Gideon nĩ Ngai waria thĩinĩ wake. Nĩguo. Ũguo kũhota kũtoria kĩgongona na kũhota kuma harĩa ũrĩ no nginya Ngai wĩtĩkĩrie Ngai ũmũhe kanya o kanini nĩ egũkũhingũra maitho wone kĩgongona kĩrĩa wĩinamagĩrĩra. Wone nyoka ĩrĩa wĩinamagĩrĩra. Ngai nĩ akwaragĩria through iroto. Ngai nĩ akwaragĩria through andũ arĩa tarĩu no ũkorwo nĩ ũcũcũ wanyu agĩgũteng'eria na banga agĩgũtheca na kahiũ agĩgũtonyia kũndũ irima-inĩ ũkamenya cũcũ wanyu nĩwe ũnjohete. Wanyita no wonio manyoko ũkamenya cio wana manyoko ũkamenya nĩ ũrogi. Nyoka nĩ ũrogi kũrota na nyoka nĩ ũrogi. Nĩ ũrogi. Kũrota na mbogo cigĩkũhũra nĩ ũrogi. Nĩ mahinya me igũrũ mũno. Kũrota ũkĩũmbũka kũrĩ marotaga makĩũmbũka megũkũria rainĩ kana makarota magĩkora kũrĩa rũĩ-inĩ nĩ Ngai ũrakwarĩria agakuonia hinya. Nĩ ndarota ngĩũmbũka. Ti itherũ ndeng'eretio aya. Nĩkĩ gwathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo. Nĩ maroho marĩrĩ. Roho wa Jezebel. He mũtumia wĩhoetagwo Queen of Heaven. Aoparĩtagĩra the first heaven. Ũcio nĩwe oparĩtaga na andũ aingĩ madefiner. Aoparĩtaga na madefiner. Nyitaga nginya mahoya maitũ nĩguo. No nyitaga mahoya maitũ. Ũcio nĩwe maitũ. Ona ihoya rĩaku nĩrĩnyitagwo. Wagĩkorwo Jesu nĩ akinyire. Wagĩkorwo Jesu nĩ akinyire kuga Ngai wakwa wandiganĩria nĩkĩ rĩ? Kwathiĩte atĩa? Nĩguo. Rĩu gũtirĩ mũndũ apostle. Ikũrũta ũkĩũmbũka nĩ maroho macio. Rĩu nĩkĩ meka? We wĩ maroho. He kĩndũ gĩrateng'erio. He mũndũ ũragũteng'eria. Maroho macio nĩmo makũmbũkagia. Magakũhe power ĩngĩ. Rĩu utangihota kuona kiroto-ini ukirua na maroho macio matorie we mutorie niri ndarota ngĩũmbũka no ndianyitirwo ndwanyitirwo ni nginya rĩngĩ ndakĩrotaga ngĩrua na ngona ni ndarũa mbara njũru mũno ndahotana ni maroho macio ni maroho rĩu warũaga nao tarua hingo warotagwo kĩrua mwarũaga nao ukona ta rĩngĩ ni uthire wacogothwo murege marũa na waru ingĩ rĩu hau nĩ Ngai ũrĩa ũkuonithia waru ingĩ he mbara enayo nawe Okay. Nikio wamwahũrana na Ngai agakuonia nĩ ngũkũhũrania wahũrana mbara watoria ukamenya nĩ watoria nginya matigũrũ nĩ watoria mbara ĩyo ndĩgũkwĩka atĩ no ingĩkũhũra ingĩũka kĩroto-inĩ tũrũe ngũhũre umenye wĩthĩ no mwe wari mũrata wakwa ndamũhũrire anunuhire bas ũcio rĩu nĩwe wakũrutagĩra kĩgongona gĩa thakame nĩkĩo anunuhire
by the way ndaciurire cicio na ciarĩ marata aku arata akwa no igwe nĩ kũrĩanĩra warĩanagĩra nĩ kũnyuanĩra wanyuanagĩra nao nĩ andũ moĩkaine mũno no rĩu matiguĩkaga bas acio arata aku aingĩ no igwe Joas nĩwe warĩa family ici nĩwe warĩa Israeli nĩwe warĩa nginya mũriũ okay apostle nĩ ndĩrakũria ciũria nyingĩ mũno ũria piũ rĩu rĩ diviner rĩ diviner no ahote kuona diviner nĩwe mũragũri na Gĩkũyũ ũngĩhota kũmenya atĩa diviner tondũ ũmenye diviner gũkĩrĩ nginya akũrĩ no diviner akũrĩ no ingĩ nĩ ma diviner yes akũrĩ mĩcoro gũkũ ya blue na yellow na green na purple na ndũĩ nĩ kũrĩ na mahoyaga mũno na magathioma roho wa diviner rĩ nĩ wa separation okay tondũ ingĩmenya baba wanyu nĩ mũrogi rĩ ndigũka gũ separate na baba wanyu ngũka gũteithie nĩ ngũmenya ũrĩa ngũtwarithia language nĩ ũrĩmenya nĩ baba wanyu no ngũtiga mwĩ hamwe no diviner ũkwĩra wewe umerogwa na baba yako ndiye alikwendea Mombasa akaenda kwa Mackenzie okay roho wa diviner no wa separation ni wa separation roho ũrĩa ariricaga ni wa gũ separate na gũkũsi chaos bara roho wa Ngai nĩ mũhoreru nĩ gũcokanĩrĩria ahunjia mokaga makamba magagũ separate na andũ anyu rĩ icio nĩ ma diviner gagũ separate na mũthuri macio nĩ ma diviner na andũ anyu nĩguo ahote gũkũrĩa nĩ ma diviner macio nĩ ma diviner icio mahoparetaga na roho wa Queen of Heaven nĩ kũndũ magĩraga kana gũthiaga atĩa nĩ anointed okay how do you get anointed kana ũciaragwo wĩ diviner nĩ kũrĩ the sons of the devil ũguo wĩ ũciaragwo wĩ diviner ũciaragwo wĩ diviner kana ũkarikurutwo ũgatuĩka diviner nĩ akoragwo akĩmenya we nĩ diviner ũcio rĩu diviner nĩmakoragwo makĩmenya tarĩu arĩa mokĩte gwakwa na tũnyoka rĩ macio marĩ ma diviner na nĩ moĩ matirĩ Ngai marũmagĩrĩra no mokaga na rĩtwa rĩa Jesũ na mokaga na rĩtwa rĩa Ngai na mahoya mekũhoya tarĩ no Ngai mũrahoya no inside harĩ roho ũrĩa wa gũgũikĩria kũrĩ mũhunjia mũrata waku mũnene mũno gũkũ Kenya Gĩpurado kĩu gĩake agĩtũrĩte irima na haha thutha haha tuĩkaga kũgũrũ agĩtũrĩte irima hau agĩkunĩko rĩu moka gwaku rĩ baba wa mũhũrĩra thimũ agakwĩra nĩ arona roho wa nguru kwaku kwĩna nguru maroho maikĩtio kũu ma nguru na nguru ĩyo nĩyo ĩnyuĩte indo ciaku ciothe na roho ũcio warehirwo na ciringi milioni 1 wanyita rĩu agakũiguithia na aragĩkũmenya nĩ matikwĩraga ma diviner nĩ mamenyaga ngoma nĩ amenyaga ũgĩthi kũrathimwo na agakũhĩta ngoma nĩ amenyaga harĩa destiny yaku harĩa ĩrathiĩ agagũikĩria gĩthitũ agagũikĩria mũrimũ ngoma nĩ amenyaga nĩ ũgatuĩka president agagũtwa mũito ũgathiĩ ũkaiywo ũkahũrwo rithathi wakua ngoma nĩ amenyaga nĩ ũgatuĩka professor ũkaregera form 2 agakũgia agakũhe bangi ũkagũrũka andũ aya wonaga gũrũki gũkũ magĩthiũrũka maragia gĩthũngũ tangĩhota nĩ andũ well educated nĩ andũ ega mũno rĩu rĩ tumaha ũcio wa Gĩpurado rĩu wa Gĩpurado rĩ tondũ nĩ arakũmenya matiĩtagia milioni mataramenya wĩna cio aca nĩ magũkorwo magũtonyete wega piũ makorwo morĩtie nginya bank statement yaku megũkũria ũkamahe harĩ kaũndũ magwĩkaga ũkũmahe story ciaku ciothe makamenya gũkũ no makamenya gũkũ tũrauma na 500 na agakwĩra kwĩna roho wa nguru nĩ ngoka rũciũ hwainĩ thaa 2 nĩ ngoka cio tukũ tukaruta nguru tondũ roho ũcio ũkaga thaa 2:30 nginya thaa 3 aniguo nguru nĩ ũkaga gũcera kũu gwaku rĩu iguĩte kwĩ nguru yũkaga gwaku rĩ na niguo maũndũ mathiĩte mahĩtanĩte na nĩ rũnia nĩ gũtahwo mwakũ gũtahwo rĩ na nguru nĩ keherio rĩ na niĩ ngakũnyitĩra nguru ĩyo ngũrehe ngoni ũguo nĩguo ĩtĩkie nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ kĩmwana kĩmwe gĩtigagwo ngari-inĩ teens arĩa makaingĩra nyũmba makanjia kũhoya marĩ mahoya-inĩ akahĩgĩra kahũa na rekereria nguru kĩrima gĩkĩ gĩtũrĩtwo rĩ nguru ĩkarekio hau akahumbĩra na kĩmwana kĩrĩo ngari-inĩ kĩrima-inĩ ĩkarekererio nguru ĩkanjia gũtamba rĩu ũkĩmĩhe ta 10 ĩgatamba agacoka rĩu akĩra mũndũ ũcio umai rĩu tũgacĩrĩ ndaigua roho tumeikamata wewe tortoise simama mahali uko
Maroho ya tortoise. Maroho nimeikamata. Yanazunguka. Nimeizunguka. Haitoki hapa. Yamezingira hii mboma. Wakaumana muthe. Ona mame gutigwo nyumba. Tondu muthe mathiete kagia na ihenya. Aka mzee kuja. Mama eka. Makauma nja. Kuma nja. Egege tortoise. Irathi. Ndio igwa buya mundurume. Mundurume acokaga nyumba. Akanyita. Mama Derek. I can see it. Oh my God. He's a true servant of God. Yes. Muthuri ucio egwitio mbeca iria ciothe kuruta. Iye. Nagacoka kiro nguru ino nini iguthi gucina. Ona muhunjia kwamba kumwenderia gwe atia. Nini ndaruta wira wakwa. Iyo nguru yanyu mwicoke kuri mukwa. Eno yago na 200,000. No urute kigongona kia 200,000. Nivyo tumicokie iria-ini tondu yumite Mombasa tucoke tumigatire tumirihire tigiti nginya meri ejoke nginya India Korea na 200,000 tugathie tucikie ku iria-ini riu kuma hau niguo mucio ucio twikaga project ya andu acio niga project bambiriria kumania hau niga project Anita, riri nyoka, riri ciura, riri all man of things. Niguo. Ano moke kwa kwenda mathinikiriria maturekeri magite-ini tondu gite gia sofa set hari ndingiko kena kirima aikie na hau. Na ari kuri ari. Ginya mateni makuru na njuiri. Ingi ciana guku uguo. Eri kuri ari agakuhurira thimu. Nyina wa Derek. Hallelujah. Niko kwa mlima. Bwana ananionyesha hapo kwako kwa nyumba kuko na mapeni, na hiyo mapeni imeletwa na shetani ibilisi wa umaskini. Shetani mwenyewe. Na gako direct ginya haria mari. No karuta kamera man of God nimeona it is true. Hizi taguza kuja mwenye usinjalimbu kunguza. Hiyo ukigunza hiyo utakatika mikono yako itakatika. Ikaya ndo vae ndio ngai. Kigongona kia maithe. Nikio ugwati hari muturire. Ciana nyingi iria ndwaru micini, ciana nyingi cina nyamureto autism, ciana nyingi iria reto cina cancer, cina mirimu ma accident, metino, ithomo, kuririma, kuguruka ni maithe. It is your father, it is your mother, your grandfather, your grandmother, your spiritual father. What? Kiu niko gitagwo kigongona kia maithe na kimomoragwo. Uguo wonire Gideon ekete atirereri bururi 6 uthome yothe ni gukuonia kigongona kia maithe uria kimomoragwo. Tondu ni ugwati hari muturire waku. 90% of suffering twi nayo ithuothe 99% of every family masafaga kigongona kia maithe. No ngenda kumenya ate kwena kigongona kia maithe rora kind of pattern ya mucie kihiko. My brothers hiko ciao ciothe nĩ ngũu, my sisters hiko ciao nĩ ngũu. Kwĩ mwana wa mbere ng'ang'a ũrĩa twĩtwo baba wanyu ng'ang'a ũrĩa nĩ kĩrimũ, ũyũ nĩ kĩrimũ, ũyũ nĩ kĩonje, ũyũ nĩ kĩonje. Kũu kwĩna kĩgongona kĩa maithe. Ũngĩenda kũmenya ningĩ kĩgongona kĩmwe nĩ mũrimũ, cancer, pressure, cukari. Nginya pressure? Icio ni citagwo life ukiwa mũrimũ nĩ wetwo lifestyle disease. Tondu mambaga kũria kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ ona ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ warwara mũrimũ ũyũ nĩkĩ tondu nĩ umanĩte ni a generational disease. Kĩndũ gĩothe generational nĩ kĩna kĩndũ gĩtagwo legal ground ĩrehetwo nĩ aciari aya a hakuhĩ kana aciari a cũcũ kana cũcũ wa cũcũ ngakinyeria waganu wa maithe nginya ruciaro rwa kana na rwa gatano. Nikio gitagwo magongona ma maithe. Magongona ma maithe maninagwo nĩ Ngai mwenyewe kwa intervene na Ngai nĩwe kwĩra kĩrĩa ũkũruta tondu nĩwe ũĩ the legal ground nĩguo ĩrĩa ĩkuo. Nĩguo. Thank you. Apostle. Ndakwĩra reke ngwĩre apostle. Njĩra tu. Nĩ ũhunjagia mũno. Na ti kũhunjia nĩ kũrutana. Kũrutana. Na mũndũ ũrĩa ũkwenda gwĩka atĩrĩ kuma ũkombo-inĩ ũcio rĩ nĩ agũkiuma.
tondu ni uheanite information yothe pio na ndikana ndimerere ha page yakwa ya Bethel mere ni ndiramuthaitha inyuothe wakorwo ni wishabikia SYMO K thini wa SYMO K TV subscribe page yakwa nitagwo Bethel Clouds TV niguo nigetha na ni ndimuke nginyukithie kinya riu ringi na niguigwa ngenete muno na niguigwa hekete gitio uthikagiriria mahunjo makwa maria hunjagia ndi kanitha-ini na ukaigua uria njugaga na wenda ku communicate na ithuĩ ukatuhurira thimu 0722 239 555 0722 239 555 aria marokite kanitha-ini Sunday ni mararathimiro muno twaragia horo wa first born na last born na uria magongona macio marutagwo na irio hau Bethel ni ukuona muthenya wa Sunday kihunjo gia Sunday kia first born na last born na ihunjo ingi nyingi muno cie hau ihunjo makiria ma 600 iria cie hau thikagiriria ihunjo icio tono igukuohora na muno ugasubscribe ukalike na undeithie gushare kuri andu ingi muno nigetha andu ingi muno makinyereke. Number 2 Sunday no tugakorwo tukimomora kigongona kia maithe. This Sunday tugakorwo tukimomora kigongona kia maithe maitu ni ngaheana rugano rwakwa ruothe maundu maria ndaneka mega na moru nigetha wirute nanie uhote kumenya Ngai ekaga atia na nindakwarika by the 3 mugakorwo mwi kanitha-ini ni haria hetagwo Coffee Plaza irigikanite na Kahawa House engetheire stage ize coach stage haria railway station ni turathamire kuma City Stadium twi hau na twathamire ni muririkanaga ni SYMO wanjirire aterokire kanitha araconoka ni uria ge kanini. This is a destiny connector. Muthurio ni destiny connector. Ni ani connectire ni arekereirie kiugo kiria warekereirie. Amen. Iratuheire kigongona kiega muno. Na gite giaku aga kugira within 2 days. Nigukeneana. We George ta wiharirie tugire. Riu ri reke nyambe ndangathe mabuku ma mushirika wakwa Apostle Ndura wa Rwingi atagwo Kimani ri Kimani ena kambuni etagwo Paul Comfort Logistics. Yes. Na ni ndiragurire mabuku. Ndiramagurire. Niguo ona he atumia meruraya makoretwo kwanza ruo cio maragenia tondu maragura seti ciothe okorwo ni biology ndenda gukwira githwairi ndenda gukwira wagikorwo ni wendete mwana waku niguo ngura mabuku macio ni ndironi I never thought so ni ndiradautite riria wanjirire ha ni ndadautire no riria ndiramathire through ndiratura mabuku macio kuria mwana wakwa athomagira niguo mwene ku aranjirire tiriri no hote kuni connect nake ona ni ndimu connectete na arimu iganona riu ni aratwarira nginya arimu mathukuru ni heka na ka brother yakwa ndaiguite ni karanda perform githungu ya bange kaurira gabuku ga composition ngwiciria thaa ici ni ta wiki 2 kana 3 cirathi guthira na riu ndirona uria karandika composition nginya karagikira indo ingi gatarekiraga kuu ukona ni ka yani I was shaking like a chameleon. I wish the world can decay the know ndakwira kau ruga go perform tondu ni hindi kareka 80 na ndirakira agikorwo he subject ingi uraigua ati ni rakuremerera just call me kurehere ibuku riu haho muciari andu ndiramerire atiriri mwana waku niki kingi ungi invest na kio gutire ni to githomo migunda ni guthire rathira mwana ndakawa migunda anaretire migunda retio ri mwana ni arabatara githomo kia iguru muno ni nigetha akagura kakaithi akagura milioni 10 akiriguo nduthomithie mwana ndumugurire the best resources iria ndironi ciana ciakwa ciothe ni raikuri vere kwa jeshi riu reke ngwire Apostle nie mundu ndathake nani ciana ciakwa ciothe ci jeshi niguo ndirona mbica guku ritwa Ndura Ndura US Army nanyita ni githomo I invested in them niguo ku invest riu kuri ohoreire uguo atiga kuria gikeno kiria githiini wakwa ta muciari kegwire gikeno kiria githiini wakwa ta muciari it is the greatest na stire guku cirathoma ni ruraya na no reciria guthiro ruraya ni urathi ugakonga ni to nginya okoro thomete wega guku ukajenero guku ndi jenero Kenya na magutu kama jenero kou niguo kunye giki mukira njirire na ndoni kiu kihana kuringa mundu uru
Kiriku kiratwarithia kibaru. Nona kiu kiraikara uguo gitiratheka na mundu. Gitiratheka na mundu kiratwarithia kibaru. Kira the best. Ngio kira the best. Niguo. Kiraheirwo the best award. That is all. Akegwire. Uthomithĩtie ciana. Uthomithia mwana. Nageria muno invest wona kinya karatathi kanini kandikitwo kona no gateithie mwana gura tu. Gutire kindu kiega. Na githomo gitire thogora. Ndakwira. Githomo you can spend millions. That is why we work. Niguo. Turutaga wira ni undu oguo. Nima ni undu wa ciana. Turahurana guku kugiginyana guku thukira thaa kenda cia utuku. Nigetha ciana ici igathoma. Ugikonu wage na gashortcut kanini kangigutuma mwana uyu aikare wega ri. Nigetha uige twa kugura tuburoti ri. Niguo. Na ti mbeca nyingi ri. Ti mbeca ati ibuku ri murenderio ngiri uge ndukugurira mwana. No korirwo nawe. Na gikorwo ni hindi areka 8 kana form 4. It is not too late. No korirwo nawe wathi akajinga hai. Urana beno 0725 268660 0725 Dhikahora 0725 26 86 60 Wari na Samuel Kimani. Samuel Kimani. Na kuria guothe uri. Yaragwikira deliverance. Na ujurie. Samuel Kimani ni member wakwa kwa kanitha. Ndamwikire deliverance aturite America. Kiria thina muingi muno agicoka Kenya atari ona ki. Ndiramuhoera. Ndiamwira hari kiundu gigwikika gitari ucio. Biashara tondu arendaga ndimu professor ire biashara ya migunda, biashara nene. Ni ndamwe ni ndirona biashara icio ciothe uranjira. Heki biashara ukwambiriria i. Na nigigukuhingurira mirango. Ndikioi ni kiriku. Weterire akeje kujari aria kiugo kimwe. Ni ngienda migunda ngimwira ni ndi prophet ndiri mundu tia kujikia magerio-ini. Niguo. Ni ndiri divina. Ndakwira hari kiundu Ngai yanyonia. Ndioi niki ni biashara egokuhe unique business. Na ni gugutongia. Amen. Na mundu rio ugutuika kirathimo hari Kimani. Nake Ngai ni ekumuhingurira murango. Uguo niguo guthiaga. Amen. Riria watuikire kirathimo hari nie. Nawe Ngai ni akuhingurire murango. Ndakwira muno. Ndukona no he mundu. Ima. Uguo Sadi. Sadi. Niguo. SYMO no kahunjia Sadi. Aya. Ni ngakehunjia biu ku. SYMO no ugoka. Ukai acha. Niki. Ndiramoya ndimarehe. Amoya maikare uko. Nimekura. Kuri na atumia atatu ku. Ni gwakwa ni gwikona riri. Iheo ciothe ni irutaga wira. Niguo. Ginya uthioma magathioma makaria magataura uguo. Ni kuri na atumia ta tano akorino. Matumaga kigongona kiu githakare. Kiagire. Rojita. Good. Welcome. Ngai amurathime na Sunday thaa 3 ugakorwo kinyite. Niguo. Na ikorwo wi kunene ri na ni urona he maundu marakuma thutha ta macio ri. Aikorwo hi weyo waneyohania na kigongona kiuru. Kigongona gia mapasta moru. Magongona ma devil worshipper macio mababa wanyu mama wanyu macũcũ maguka miratina maburi na ng'ondu na ng'ombe na takataka. Hurira kiria hurira apostle 0722 239 555. Thank you so much and we love you so much. Muri agathikiriria. Leto riako ni Samuel Kimani wa Ng'ang'a. Na nyumite company igwitwo Paul Comfort Logistics. The appointed distributor wa educational resources ta mafuku. Na ndutithanagia wira na publishers megato. Na mafuku maya makoragwo mandikitwo ni arimu professionals, seasoned teachers. Ningikuria na gitio wewe muciari ugurire mwana waku mafuku maya ni mafuku mega muno mekumuteithia thini wa performance na ni subject ciothe Githwairi subject ciothe. Na mafuku maya ni ta KCSE English paper 1, paper 2, paper 3 demystified na smart composition, top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision. So noni subject ciothe. Ugienda kwaraniria nanie namba yako ni 0725 268660 0725 268660. Newega muno na mwathani amurathime.